Thutha wa mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio taũni-inĩ ya Chuka, aikari makĩenda kĩhoto kĩa Daniel Mutembei ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ kĩonekane. Rĩu igoti rĩa Chuka nĩ rĩathanĩte ekũĩrwo a njũragano ĩno kũnyitwo na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno, Jaji Gĩtarĩ athanĩte ekũĩrwo aya makinyio igoti-inĩ mbere ya tarĩki 14 mweri ũyũ, agĩteanĩria ihoya rĩa mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa wathiĩte igoti-inĩ akĩenda borithi matikamũnyite. Ndeto ĩrĩa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ekĩrĩte mũkonde. A warrant of arrest to issue against them. The matter that is the first to fourth and the 5th and 6th. The matter be mentioned on 14th of April. However, they may be presented in court as soon as they are arrested. I am informed that the High Court in Chuka has ruled in favor of the prosecution counsel and in favor of the state to cancel the anticipatory bail on the suspected killers. Mr. Speaker, Daniel Manene nĩ ithe wa Mutembei akĩamũkĩra ndeto na gĩkeno kĩnene na kũrĩa igoti gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩkĩonekana. Wametoa sheria ya kuenda waletwe kwa koti, na naomba jaji awashike. Tumeshukuru vile mambo inaendelea kwa sababu tumeona hiyo mambo inaenda vizuri. Mwena-inĩ wake spika wa bunge ya Tharaka Nithi John Babu nĩorĩtie mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria na gũteanĩria mĩrũrũngano, akĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Igamba Ng'ombe Patrick Munene. We now stop demonstrations kwa sababu wako in charge na watahakikisha kwamba haki imepatikana kwa Mutembei na Kiraku, kwamba hakuna mtu atakaye dhulumu mwingine na sio Chuka Igamba Ng'ombe peke yake Tharaka Nithi, na kutarajia kwamba kwa sababu wako na pesa ama wako na watu ambao wako na pesa nyuma yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.